Mundu muraraniria nake ri mu relationship ni murenda kuhikania ndakura ndikihika no ndaigua gikuyu ni muraria keke ndari guku no ni mwarorete hau gwika atia kuria ati ndahurwo bara nyingi muno ri thaa ici Ngai arokira njwa from nowhere ona ni no ngijuria uria kurathire ndiui undu anjwe ni ati ni kurekikire undu ndi na wira waguo ni ati Ngai ni ekite undu muturire-ini wakwa ati undu munini ona ko ngituka gutire tukianika ku online ri Ngai ni akoretwo mwihokeku Ngai ni akoretwo emwihokeku na haria ndeciririe niho ndathirira kana haria nake Ngai agokaga kwa bara no ndindikire irima-ini uguo to ria atindikirwo na rigikorogwo wa guti mundu no njomoke hau ringi niki gitumaga wiciragia andu magwita murogi why niki gituma mundu agwite murogi he kuraimirite ndeto guku na ndikwenda tu discuss ya hindi no kage mahuru kana hurukie horo ndeto ici waragia ngondo ucokie ciari ciama kana itiari ciama okay leo ri ni narutire kiremba thank you nije tawo gogo akaraja MC twina CEO wa Final Properties Limited we mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa gogo akaraja TV hamare twajeta CPA David Dugu na ni CEO wa Final Properties Limited karibu sana twakure heo mothe Genesis Phase 2 eno neo Genesis Phase 2 eno neo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira Yothe sold out. Leo Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 re wabere twambe tumehe geographically kuria riri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na waigua Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigua ndende nyoro wa gwetwo menya kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town guka hari twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount tra here to the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 uko andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance ori hena meri kana meri tatu yes okay so oguo turakura murori ni uke guku oguo waigua ni kiharu menye maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure aca turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe nimeko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO wa Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow and prosper. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ngani thini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa atinite nabe ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githima maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetawo gogo wa karanja MC Mubui wa baria marigoro atamukire mwe kweme kumagia muka wa Golden Palm Grand muka mwega muno ngiko huruke na family na arata ni kundu guthaka ni ruka wone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu marito ndu mako makira thini wa uturo kwina ndangi moka kuitura guku kwina ndangi moka ukena guku kindu kigitumaga twitwo the Murio family the only family the positive vibes twa mundu mweke wa kwiyaria na kwiitura na mundu akaheana rogano rwake kuringana nawe angiona kwagirire hii we uraturanirwo watuika the member of the Murio family hii ni uri watuhe subscription yaku na njira ukorwo ati kwetukira ministry tuteithagiria guku gwakira andu manyumba na wika maundu maria mangi mothe ukorwo we among the supporters yera marakorwo magutu support thiini wa channel ino itu riu no tuike a member na njira yaku ni tuheaga $2 ona kana $5 oro mweri kuringana na mwathani eguteithiriria ikono kwenda gutuika member ha hena link ngugwikirira ha gatagati no subscribe nigetha ukorwo i part of the member family na ungirora andu aria mari korogwo ringi u subscribe ite comment section comment cia kusiri korogwo cina rangi wa kuringana na uria we ura comment tafadhali huthira link ya breathini wa show ini no nigetha ukorwo ugika subscription ino na weka subscription ino ukorwo part of the member of the Murio family na nituricokagia ngatho cia mwanya ni tondu wa support yaku iri urithia na mbere gutunengera horo hingoro ciothe no wega ngorikene ati ni uthia na mbere uko twikwirira miekere iku ya
muthi na mbeko kigacira tero heagwo na ndimetagwo Fine Land Properties Limited ara ni endia broti guthio ku buri marakwa ni hinde ria kuria kwigira na ngundu kundu gukurite kundu kwina mai kundu kwina barabara tukora tukweregiria broti kundu kwina mai ma kurima kundu kwina barabara kundu kwina thitima kila kitu iko broti ni cia muigana wa 50 by 100 sikura mwena wa kiharu twakwendia ciringi 650 tukwenda gucokeria ngatho ra manyitani hamwe thiini wa Genesis phase 1 phase 2 and turaingira thiini wa Genesis phase 3 kiume iki kingi giukite turathie Genesis phase 3 tafadhali witikire gukorwo kiana beno 0768889923 wambiririe gukorwo ukigira na ngundu na ihenya muno tora kotetekete ara maragurie Genesis phase 1 and phase 2 tafadhali itikira ikwira taito cianyu guku mwena wa keno ungithia hau menta gorofa ya mbere room number 3 kuni ku gutukora nigetha tukorwo tukirora maundu mothe na njira ira yekereire na maundu mothe nimekorwo makigacira o toria maundu meguthio magikaraga hoya thimu ino urire CEO nigetha mbie gubanga na ngwiraga wagura mugunda nini ndikuheaga taito I guarantee you ati ni ugukorwo wina taito na maundu maku mothe mekorwo memega andu metagwo Mavo Hill Safaris marakorwo na ni hinda ria kumagara nigetha uthi safari can you imagine ati no hote kuma haha uthie Dubai no hote guthie Masai Mara no uthie Mombasa no ucere rugendo rwaku ruothe riu marakwira riu eheria stress ya gubanga safari yaku ati wahura Mavo Hill Safaris mafangagira safari mugathie na ukahuthira transport iri kuikara thiku ciganona ukabukirwo mikawa kila kitu eno kwarahuko gathie niturako introduce kindu kire getagwo Musafiri Wallet ni kuga atiriri ni uramenya ni ugathie December taru December ri kunene no uthie woe package yaku urihage orokahora wambie kuriha orokahora menye uria mikawa irathie kigiaga tuikuagiriria no wigia goro oya wambiririe kurihoro kahora ni yani wa Mavo Hill Safaris gwetukira 0718 ambie gubangira safari yaku na maundu maku mothe ni marombetio na njira njega thank you very much ugacokia ngatho cia manya muno ndina mugeni wa njerera haha uguo ni arutite kiremba but finally ni aracokirie andu ni arwaru andu ni anogu turi anogu tutirera mena andu ni arogu andu ni anogu nikiwekira nguo ya kiria ndarikana the girl child na ndirega gwicokeria ngatho ndaiga reke njikire gakuo ga piniki nigetha ona ngioneke ingirio girl child umenye riu ino to ni nguo ya mauthu no inoka uthiga ime ogwe thiethiete ogwo nginya haria rugongo ni uthi wa taki ngiuma itoyo umaga ne haria uthi wa kalifarifi ni kuri uthi wa kalifarifi no utungweta you pregnant maybe who knows akeregwo marauga nie ne ngugikana pregnancy ndi yakwa kana ndi yakwa umenye ora ndirakunire TikTok ndona mundu ni muritu umenye ithu andu aguku thi ni turi judgment itu ni buri muonere wanyu wa maundu ora ngiraria atumia mathia kuina mundu nikire kwa gicae mutumia gukuhuria ugure kwa niria wiki igiri riu ithu tuwikuona maitho banduire mundu uri muritu nie niguo marauga na ngakimaka muno tondu ona ni ndikikana ngiri muritu ndungimenya by the way ndungimenya na ndinjigiriro maundu maingi anga ndirandiitio anga ndireka no riu ri kai unditaga u ya mundu rume ndinditaga hiki ngugi nie nditaga we ndurirere nie ndirere nie nditaga arume riu njugaga atiriri ucio marauga ni weri no uria mangenda gwiciria ndathire taru na kuina rwimbo rwakwa rweru na Mercedes hau ure ni ihiga ni na riu kwa sadero riu no na ihiga riu riakerera mugurire Mercedes ngamera onoguo ni ndaigua onoguo ndaigua thiku icio na maundu mothe ugetikira riu we ugatiga na bara nyingi uratinda ukirwa na andu kindu no uria mauga we itikira magwita murogi thiru ucio wethe kanyungu haria karioko niho hendagio na kinya mukiho kihana kinya uko thuco we live na nwe mundu wana turuta uguo ni president uyu rabiku tha ici eto tangatanga kigani tangatanga eto kasongo agagiganwe kasongo akauga mimi ni kasongo do you know why nitumite na ningeithanirie asa abore ki hagu coke ugeithanie kana ukiambe ugeithanie reke nyambe ngeithanie tondu nyamu ino ithiaga ethiete mwiroreri wa ngugi wa karanja how are you this is Tata AC kana esi wa wiri kana muhonokanie ndi maritwa maingi na ngirio mwega na ndirio kuna ndi na uru na ni ndoka guku tona tutikirigaine andu maiga ati ni twahitanirie nawe ngari gu tungihitaniria ki tungihitania tutingiurania kindu
no rimwe rwekaga andu angĩ ona mambe maguru na batumenye ni atiriri he ndumwe gwenda kwira andu haha uguo ni ati ndungitu mutiri mutumia uciaraga ciana muthenya umwe owe ni agaciuraga ithu twendaga kugacira turi ithuothe tau ni muhuro uyu wariwa ni ndungigwa ngeri ndeto cioyo nake ndungigwa kiri ndeto ciakwa to ni tuti ne ciaku ni njaragia no njaragia haria TikTok ngameraga atiriri mundu wi hakiri njega na mundu wi mutwe mwega ni aririkanaga mundu utari hakiri njega no utaririkanaga no mundu hakiri njega na wi mutwe mwega ni aririkanaga rimwe ni hindi ratumirwo kabisa gaitu nawe kahinde twekire interview ya mbere haria Murang'a ndina gakuo kari ka maruni kaina tai ya ngari haha ndecete guteta ndirero rugu na ndirero wara kuiguirwo tha ni Ngai Ngai niguo ndokite ndimwendeirie kuoya ndakaro rugu ri tari njihuru ni makeup yako urenda gucambia makeup umenya hana ndona ndamirite magana ndie kura turatwara tu sandals na tu sandu twa meri ma 50 na no wega no wega ndugo ni ule wa beginning na turenda turikira tu video tu andu matinangagia maundu maria njaragia ku online no wega magatinangagia makamenya kuria umite ngigakinya tata ici ndaroga visa kauna ndaro muthi ngauga atiri it has been a journey na ningucokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio no ndiuragia atiriri journey no yambirie ha ya twathire handu njuri atiriri ritare kuria mbere kunyona we wanyonire ku nginda kunie mugika interview na wa muhu na ninjirite nduga story kau muno na huruke uhoro na kihuruke uhoro ni akiriga gututiga nake na unake negenaga nake ndungiretikirie ati no witwo nake tike ndio nake aretiki ndio ndiga gwetikiria ati na mugathia to ithrai to mwitaga kira ni ahuruke uhoro mutumia ucio ndatumirwo ni ex wakwa ni ndabura ma ex makwa toto akiri namo nigukimakana na ndukimoraga akindumiraga video akinja atiriri Ngai tathikiri mukuri no uyu mwaganu tomwaragia ka video ka wa muwinde igaga anga mundu ingirie gwake ikira kondomu ithano icoka kya munyore anga magikanga ndu ndero ya video yo ri ni ndiamenyire ndiathikirie horo wa interview ndonire jana ngikiuga mwathani ndonire jana ngienda na ngugicigo cia tonu twitu ni ire hinya ngienda ngiuga Ngai ari he opportunity ndagere ti gwetha kundu kwa gwika interview heane rugano rwakwa na maundu maria ndageragira no ndiahetwo tondu ni marigagwo ni kingi ingiaria ngira Ngai ni ndenda gwika interview na mundu uyu the reason itagutigaga biu because you are my covenant werire Ngai ahingure murango ucio Ngai atiriri Ngai ni ndirenda muthenya umwe njemanie na general o tutheke ni aniraigwa kitheko kiu ni giabatie riri ni giabatie gukenererwo ndabati gukona ni tutheke to ndageragira challenge nyingi muno riu ndendiragiria ngauga Ngai ugatuma muthenya umwe ihinda riri gakinya ngikuhurira thimu ukiaga kuoya tondu ndia kiuikaine Ngai akimenya ona ndugathina ringi mwana wakwa rucio ni ugagwetha akira kangithie Mombatha I remember thimu yaku yokire on Friday ndiraini-ini ya mai to ndagikara hare githura magasi hindio we ni wera mwathani muthenya umwe ningera tugatugana mundu uyu na that was back 2 months ago tondu interview ithiki mwikite kindu mweri wena na ndiko ni kindu mweri wetandatu ngithie Mombatha kumbe Ngai njira no hingura ya guthie Mombatha ndambire guthie interview gwatuko no mambire kunjika interview nigetha heo bia kuu na ni njike ta miri thi Mombatha kuo ndugakihura mutigakihura miri ora muno tondu rani kwegairwo ni andu mbeca cia guthama na guthomithia ciana ngiririkana mathina maria ndete ngiona kenya meharuke kundu kuria ngiona mathina makwa ni no mathirire kuria Indian Ocean ngiharuruka ngikara kundu kuicho ithatu riu ndiko inde tuko ngukiruta nguo ngagikira to bikini ngagitembea iria-ini muthuri agoka mu pastor kanuma pastor akuria ki anjiria ati ndina nyondo icuhite ihana miratina ati na manyondo mau maku na mero mau maku macuhuanga ta nderu cia mbia I was like anumire ma mundu ucio reke gigitumere mutumio kai andu batari tha but I thank God ni undu wogu anumire tondu hau niho ndamureply ni ndo wa reply video tondu ndiakoretwo ndi TikTok ri nda reply video ithiaga tu kuri ucio video igitire ndi hau tiho wakinyoneire ria ndamuragia uranjira ni ati ngamike akai kwanyu kuri miti nyondo ciakwa ni njuka kwanyu kuri miti ya gucuhia nyondo hau niho wanjitire koguo ri andu aria wona rimwe magituthinikania rimwe ni gutwaka matwaka tutekumenya nona riria andu makuruma muno kana maguikia handu ngugi Ngai ndangikunyita rio nyititwo ni mundu Ngai ndangikunyita guoko ria mundu giakunyitite mundu ucio no nginya akurekie nigetha Ngai ahote gukunyita guoko kuguo hindi mundu ucio numire ri anjikirie to my destiny kwaria ku ndaririe nikuo gwatumire muthio ni kuri tata eci na tugikiambania kanjani karia ngira Ngai ni ngikuhurira thimu ukihurira riu kwasa riu ndona ndaigire Jehova uyu mundu ria ndahurire akiga kuoya na kwandikaga nginya message WhatsApp ndacokagia because ona we ndwe ndunguka kwaria kina ndwe ndiu no hindi ya Ngai yakinya ri Ngai ni atemaga njira ahurukagia
ahurukie mundu na githina giake agatumwo cio retha gwethe ukihura na ngiuka na tugigika interview haria na tugikena muno na hau niho twambaniriirie nawe na even today thiini wa list yakwa nä rä rä twa rä a ngå gä wa karanja å guo gatagatä-inä nä njemanitie na andå aingä no thä inä wa list yakwa Ngai nä mwĩhokeku beginning yakwa yarä ngå gä wa na ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ it is not us tondũ menye nĩ atĩrĩ ithuĩ rĩ tũ platform tĩno twĩ nayo rĩ it is only nĩ Ngai ti ithuĩ tuoyaga andũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndagũkorĩ na 50 hĩndĩ twarĩ 50k subscribers twarĩ ngiri 50 subscribers ũmũthĩ ũyũ rĩ ndona YouTube ĩno ĩkũrĩte rĩ nĩ gũkena ingĩkena kana nĩ gũturwo nĩ gũkena tondũ rĩu menye nĩ atĩrĩrĩ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ nĩ Ngai nĩ oĩ njĩra yaku ya riumĩrĩro na Ngai agĩũka rĩu ũgĩkĩambĩrĩria rĩu ũgĩkĩhũra koguo nĩ wega kwĩra andũ matiĩtanagio oro ũguo ti wega kĩrimũ no kĩo kĩrumaga ithe na kĩrimũ no kĩo kĩriganagĩrwo nĩ kũrĩa kiumĩte no mũndũ mũgĩ nĩ aririkanaga kũrĩa aimĩte na nĩ acokaga akaikara uguo ona ihinda akaririkana ona ingĩaga gũcoka kamera-inĩ we nĩ wĩrĩ twaragia na kũu ũkaigua na mũndũ ũcio rĩ nĩ ũrĩ handũ sometimes we ndwendaga rĩngĩ ona gũtinda mũndũ agĩkũhe kĩndũ kana agĩkwĩrwo wenda tu kwĩrwo ngũgĩ nĩ ndĩraririkana ũrĩ ho na no ndĩrakwĩra Ngai akũige matukũ maingĩ na ũthiĩ na mbere na interview ĩtũre nawe ũndũ ũngĩ ithuĩ tũkaga gũkũ mũrĩ o family noguo nĩguo nĩkĩo gĩatũrehete gũkũ koguo ithuĩ ta nyũmba ya mũrĩ o family tucokanĩrĩrio tondu nĩ njĩrĩtwo nĩ andũ wĩre Ngũgĩ atũcokerie mũrĩo family na ndakwĩra ũguo makĩigua tondũ nĩo mandũmaga na rĩu nĩ akinyia ũhoro no ke mũritũ akoretwo agĩ practice nĩ ngoretwo ngĩ practice ũrĩa ngũka kuga na nĩ wega tondũ nĩ tumĩte kũnene rĩ na andũ no wega kũheana story na nĩ wega gũ-create story ciao no ũrĩa ithuĩ twaragia rĩ ona ithuĩ tũcokie kĩnyũmba gitũ tũgaikara ha no tamba wĩra andũ ũkoretwo kũ nĩ ngoretwo nĩngĩkuona gũkũ no mwĩna Mĩrĩ wa Heze tondũ rita rĩakwa rĩa mbere Mĩrĩ wa Heze ikarire gĩtĩ kĩu ikarĩte akaiga ndagũrũkaga no ena dry spell Mĩrĩ ndangĩaga tondũ menya harĩa kũikĩire o handũ gatĩna-inĩ mĩaka yuma abu menye Mĩrĩ arĩ cũkũra rĩu menye Mĩrĩ rũgendo rũu arutĩtwo nĩ Ngai nĩ rũnene niĩ ngoretwo kuo na ndikoretwo ndĩ na ũru no kĩndũ mweri wa kerĩ rĩ nĩ ngũgũthĩtwo nĩ ka depression we depression yakũria kĩndĩ kĩmũrani na depression yokĩra rĩrĩ ndũkiũĩ nĩ ndĩ mwĩto nĩ mwega tondũ nĩ wa Ngai no Ngai nĩ arĩ o kũrĩa ndatũrutĩre ministry ici na ngĩciria anga gũcokia kanitha nĩ wega ngatungate Ngai I was tired na ndaigua kaba njoke kĩgongona tondũ na atarĩ kuo Ngai arĩ na ndona no na nĩ wega ũkĩraga andũ hĩndĩ warĩ na kanitha tene mũno ũyũ arĩ maitũ wa kĩgongona na nĩ ndeciragia atĩrĩrĩ ũndũ ũcio tondũ rĩo thĩinĩ wakwa rĩ gũcokia kanitha nĩkuo a good idea tondũ andũ aingĩ mangĩhota kũngora no reke ngwĩre harĩa niĩ ndikana nĩ mwaka wa kanitha kana nĩkĩ o ũrĩa ũraka noguo ũrathĩna ngĩthi ngĩanĩrĩra gakari karĩa gakwa ngiuga atĩ nĩngwendia gakari gaka njake kanitha rĩu depression ĩrangotha tondũ andũ mariugaga atĩrĩrĩ ndendia ngari rĩu ndathimagwo yani ndarĩ between atĩrĩrĩ wĩna mathĩna maingĩ na wendia ngari ndĩrateithia ĩno Ngũgĩ reke ngwĩre twaheagwo irio nĩ Karo Mwaura na ciana ciakwa Karo ũyũ ũmwe na that lady Ngai amũrathime we warĩ kũ we warĩ kũ rĩ we arĩ kuo we nĩ onekire harĩa arĩ na agĩũka na ona Prophet Peter kwa side mokire ũtukũ na Mĩrĩ wa Heze makĩnjĩra atĩrĩrĩ Mĩrĩ oro ũyũ wĩ Mombatha ni no matirĩ ona kĩkĩ ona maharĩte ta hiti no nĩ mokire ona one mageragia depression ya mũthemba noka makĩngora makĩnja Ngai tata eci coka tata eci ũhunjio nĩ ũgũkũra nĩ ũgũkũraga tondũ rĩu we rĩu nĩ nduire matua na ndaiga atĩrĩrĩ na gũtuĩka nĩ wamũrwo ũtukũ arabu na ndiamũrĩtwo na tondũ andũ nĩo maikara tareke ndĩmere gũtiarĩ kĩamũrano gĩekirwo ũtukũ nĩ kĩaca ndathondekete ngĩona nĩ wega njokerio nguo ĩrĩa ndatungataga nayo handũ harĩkũ kuona nguo ndĩ ya hĩndĩ ĩrĩa ndatungataga nayo koguo ti kwamũrwo wamũragwo ndirĩ ndamũrwo ũtukũ na tondũ imũndũ ici itinangagia nĩ itinangie gaka ndirĩ ndamũrwo ũtukũ na angĩgakinya nĩ kwamũrwo nĩ agamwĩta na ndikuona ndikwenda ũhoro ũcio yani nĩ warekire kĩoneki kĩũragwo ti kũragwo ũreroreire kĩoneki gĩkĩũragwo harĩa ndĩ aca tondũ wa rĩrĩ Ngũgĩ
thiini wa ministry ndenda gutungata ri no ndi ministry no ingi ndeithanagia nayo niguo kanitha ni ra ni limit muno tondu kuri guikara uguo tondu menya kuringana expect nginya ngoma TikTok ngera mundu rathimo na ni ndiraigua ni no hote kukwira umbwa sana ndungigiturwo ni mundu kararitha ukimwiroreire riu ngihana ta ndahinguriire andu makingira muturire-ini wakwa makianjia na hindi wehitha kuniburi mieri kenda ndakora ndirari guciara mieri kenda ukihitha no muthenya mungiukira ngiuga atiriri ni ngukwira kanitha na Kristo ni agukwirire na we tiwe mwene kigongona ni kina mwene na Ngai niwe mwene kanitha ni tigukua kanitha ngimenya tareke njambe njoke online ngone ni kundirorira fomu gicoka online na ngiuka nginegena muno ndanegena ndio ndukucigana ithatu na ndanegena yani ngigua nginya ta ndahonda tondu riu andu amani buri walikuwa na niburi ndeitangiota kumacokeria kaigua hinyiririkite ngaiga ni riu ri ona tondu tukiragwo ati anga wa guthuru hine ana ruru tithwe Jesu eraga acio ungininwo magego kanua o wa guthu agacomokana igego o wa guthu agacomokana igego nginya ndikota ngoma cia muhirigo iga tithwe eraga ria cieraga abatuko gutiari social media hindi yo raici etukanyangite taki urokira ngo wakora ni urakanyangwo ndeto cia maheni na themo uguthi kwi explain ri niguo ararubia muno makiria ndakwa niguo irakurumia ikurumagia ta hiti ngiuga ni ndikare na kuturumanagia nacio na ithango ndokire ngicoka andu acio no ni ndathondekagirwo nginya tubisa twa maheni tianga ndi arariro njingia ngana mundu wa sabaci ngandi warakiro rai nakio karigo na kono ng'aragu ri ndio ko ukona indo icio ciere ndungijitithania cie cieri icio ndunginyitania ukaiga ngakiuga na kono ng'aragu ri ni njemanagia na andu ega andu athaka ngaiga aca arabu riu njanira ndakoragwo nayo ri hindi wina njana ndina njana na ni njana njega uguthia atia na icio nduru wahe ya mimi na papa yako ya kanisa saki mimi utakufia kwa nyumba nikiona staki hiyo baba bibi mimi staki hiyo maneno na ni aturaga Njira muno ko tangithama mwiki yani onaga thina wakwa ni ta wi mwiki na yonaga maithori maigi kandu urenda nageria ta ndarutire mwiki riu ni anjiraga atiriri ukikona itura ria kurega ri thama itura riu unaona haida ndaregire ngimurati wacha tu tujenge madhabahu Mungu tu atatusikiza wacha tujenge madhabahu ya bile ni broku ya jedide I wish you the best and I think it is high time nyabe ndigane nawe wambe hone tondu oneka ta wi murwaru jameno njuri ni atiriri no menya atiriri ndo ndacoka kanitha niguo ndoka kwaniko niguo ndoka kurumio kuria online kuguo riu ni ndi andu marani buri muno ni ndi ningijokete tungata-ini kuna ngoma isitigite kihoro wa tungata waku matingitikia like ni sawa tu ni kwenda mai ma madimo ni mega ingiheo aya mure mangi nyuaga maya kana reke tondu ni wembo aragia na ni nyuage aya ni akirehe mangi ngiuga atiriri ni ndaruci nginya ringi mundu ranyitagirira na ni ndethire andu hindi iyo maigana ona ni wahurirwo thimu mundu uyu muraraniria nake ri mwi relationship ni murenda kuhikania ndakura ndingihika no ndaigua gikuyu ni muraria keki ndari guku no ni mwarorete hau ha gwika atia kuria we no wage kuria ona korwo ni wetukirira we no wage kuria ndi kwa kurubaya kamukani njeteria mwathani acoke ndi ndari guku na ni mwega na ndakena tondu no guturaria ndiraigua gikuyu na no ni endete gutufuata muno na njiraga ni ngenaga ri ora make it ndi ndokire nginegena nakio ndacoka online ri akiani ni ani broke na gikinjira ucio ni weci uria ucio ni we tuwi uria tuwi no ucio ni weci uria ingenda gukorwo ngionaga na njiraga hata kama itafika pahali tupatane kana tutikoonana ni ngenaga ni gukuona wi mukenu uhote kurera twana twaku ngicoka riu ngigithama ri mwiki ndikara mwiki njikaraga riu kundu kwega ndiukagirio ni inegene kugutire ati rucinde ati Ngai ni okite na akanjika wega yani ndarimititwo ni kanitha ndungu riu tiganite na ministry few ya kanitha okay ndigiakwa ri kiugo kia Ngai thini wakwa ndigiakumiriri mundu ndigiaga kuina no riu gukorwo hare kigongona-ini riku itangienda to ni kurani limit nginya ringi tau no nyendagia night dress ngugi ndicikagira ku utuku mutungati ndangikira night dress ya tutikeni cia renda sasa uni mchungaji wa aina gani tuna wache hiyo jina basi wewe unaendelea na kazi zako ni maika na utungatiri wao ngwe nie
ciana cia njuke hoe na no mariga andu mewira ndoka ha kuga ati ndingihotherwa ngandi na thina mekuga ndigithayo nie ndie thirwa ri na nyedi night dress ciakwa nie mundu anguri ataukanyira kana dress kama ndikendagia matano karia kena gown iguru gakendia manana mundu akangurira ri gwakwa ni kwende gwaku ni gukurio na kunyuo ona ndikendi tu night dress tutano muthenya wewe mbere ngugethithie na mbere na muturire wakwa muturire waku ni urathi na mbere igua I need to be tata yes no cio mamenyire igicoka cia ni forire ngiri 10 na icho TikTok nginya Facebook andu magikwa unfollow manjirie ucio twe tata cio turendaga riu weto no waingira makanitha-ini wethi kanitha-ini wethi na ku mani ni forirwo ngugi ni andu ngiri 15 15,000 oje ungikagini 15,000 no menye ni kaini ndai na mwihoko nawe to nini joy no wari na kigongona nini ndoi ni aikurehe undu ndoi na itari na nganja naguo ni ndari that you going to make it to ngwire nona kanitha wa thaici to niguo witagwo kanitha wa marigiririo reke riu acio meku thiini ri tondu aria meku thiini mararira meku mana gukunja atia tondu mamenyerirwo kou thiini kororete tondu na umeria mutumia urama guthokera kwa kagandu mewira icunje ni itwarirwa ngau na ndimwendete tondu mwe ni aragia ma no acoka aturumia but ndimwe ndinyonaga okay we ona koraragia na kuja na araria ndeto cia kanitha ri we wi kanitha thiini ni uigua araria ni ma we wi thiini wa kanitha ni wamenya mutumia uigua araria ri uguo ni marauga no we ndungiumira ugi uguo tondu kwiro ni mucene wina guo but sometimes uaga na support tondu ni njiguaga hau aria iyo aria undu ucio igani wa ma riu gakoraga atiriri kwina umeku thiini ona ngita riu manjita makanja Ngai tata icikabogwe ono takori waingira thiini tondu nigwe at least kuguri ni kwega ni maingirire thiini biu na matiwe mangiuma atia no ni maraigwa atiri muturire wa kuthini tondu kanitha thiko ici ngugi ni umihe kanitha ira rakuheaga tene riu tende kanitha riu andu matiraruta na mundu aroka akauga andu mewira wathi kuruta gicunjukiro andu mewira wathi kwira andu hei mbeca cia gwaka kanitha andu mewira nuona kuguo ni slogan ni coco ngiraiga ni ndikotha munjia kaikara wega ranie thinde ndamuonire aya nacio ni aciari itu ona ti aciari itu ni acucu witu makinyirirwo ni ga slogan kau andu no moneka katari kana narrative kambiririe kakawana kana tari kaundu gatari ho but this thing is very serious na ni affect kanitha muno tondu andu ni marahinguka maitho makanji kuga ati na ni ndire kuhura kanitha makauga ni ndigucoka kuoya ngiri cia kwa ithano ati ndathi gutwarira mundu weikare wega we werwo ni Ngai waigo rute we uthi ukararire we ugathia kurarira riu no wikaba Ngai ambe na no thiri ni wathi mundikane 16 yugaga ati kane 19 yugaga Ngai ndendete irimu Ngai ni athuire irimu Ngai ahe ngiri haha ri ngamiwa ngamba ngatengeria ngariganirwo ati ni ciana ciakwa ni ikuriaga the same case surprise kwi mundu ungi wina gukunja kuguo andu kaundu gaka ni gukite ka affect kanitha na njira nene muno riu we no ukorio na mbeca na tha ici tirire hunjia maraikaraga thi ngugi ati kanitha maheaga riu ni marute wira riu ni munjia arute wira akona gabiacara gake uri utari na mbeca cia kuga kwenda Ngai ende Ngai genuine ri na ni ukuona nikio makanitha marahingwo muno andu tha ici ri magacoka ndita kwina uthayo ndika Ngai urainga tandu kanitha kwina uthayo fulani wa kanitha uraigu mundu wothe uramuria thimu sande ni uthire kanitha ndi nathi njiguire kombo wekerera uguo it's like kwina kiundu gikuo kugu mundu guikara hau ati hokete ati kanitha ni ndiriaga uguthina muno no tukwenda tumera ati Ngai wa ma ari okuo na Ngai wa ma ari okuo na Ngai wa kigongona ari okuo ona hunjia ma aria mataroraga mbeca mataroraga ta mundu mwe ni appreciate muno na ndurandi mo appreciate uku kwaku ni Bishop Mwangi Zakayo na muthuri ucio ni mwega na muthuri ucio tutire twathi hindi ati twathi mahoya gatwira ati mukwamba kurira mahoya maya mbeca cigana oyaga uria wiho uri no uri utari amaigananagia othe na ku gutire cerebu na gutire mundu munene gukira uri ungi ni baba mwega na ni tumwendete tondu mundu ucio ni kuiganania andu othe no ni kuria hunjia ngireke ngwire ngugi akakara mundu arakwira ati ecithe no ucio wina guo hindo tagu wangorire ati ni Ngai wa mutuma akimwira ati thina ucio ndinaguo nigetha uthire hindo ndageraga depression ndimwethere ngiri 50 na ndware kiria na ndware gaturume ka muciaro umwe Ngai kiate gaturume kau yakindutire igongona uthiuka ke Ngai Ngai ndai kuhe utamuhete kindu mwira okonde kuhe ni ikare atokaria na ndure kengi arabu ri ni ndingitongia Ngai na kindu kiria hete ati Ngai ahe ngiri igana ni ngatongia Ngai nacio aca tuheaga Ngai kioke ngiuga wega ati ni tumurutagire mihothi igana itatu muhothi wa mbere na ni yakwiyendera tiro hatiriirio uga uhothe ngoro ucoke uhothe mwiri ucoke urute indo ciaku wiyendeire uko niguo kiuga Ngai gitaragiria kuguo ti ara ndirabocongerwo ati Ngai niuga ati arabu Ngai wathi kuicio kariga ukakorokiria ati ngugi tondu koraga ati Ngai ari akiri 40
na nĩaraiganania kwĩna wa 5 kwĩna wa 10 kwĩna wa 20 na hindi ugathina gakuona ndagitari ndangini na 500 gwathondeka no Ngai aretia 50,000 yani you are like kwani God wa siku hizi amekuwa mlafi aje no na wadu ni matuikire agota matirenda kwiyethera Ngai uria wama andu matiendete kuhoya guti mundu kwenda kuinga kuria na kunyua ndukwenda kuinga kuria na kunyua ndenda guthoma kiugo kia Ngai ugugiteithika atia we urenda kuhoerwo ri wethi ukagure mahoya ni ndingigura mahoya ndikugura mahoya na ndina kanua na njui gwitwara na ni njui gwitwara mbere ya Ngai na o mundu ni uyu marikanagira na Ngai na we mundu uthia gathoreki uyu uthia ACK uyu uthia idi uyu uthia priest uyu uthia kuria kungi othe mundu uyu gwitwara mbere ya Ngai ni ayu wega muno ndangihenereria te akahake Ngai wake na maundu Ngai ate hakagwo na iundu igwa abatithirio maritwa mangi na gukuginya yani uraigirwo Ngai ciande ni ukaigwa Ngai ucio ni muritu take ukaigwa na kabande murabanie ndiage tondu uria twakoragwo na Ngai uraigwa atiriri te mundu wi Ngai ni Ngai ti muritu ni oi ngugi ona maithori maku matingi move Ngai abataraga ngoro genuine pati mbere yake ukamwira Ngai ni njui ni wikaga ndanaigwa ngumo yaku na riu ndire kuigwa-ini ni thamite kuigwa-ini riu ndikuona-ini riu ni nyambiti taru ni mundu tani ri niki kingituma ngahake Ngai na ni umui ingirora kaesi karia kambagia gutikata taesi na icira wigu kumuthiri niki giki ndaheire Ngai ati nigetha nginya haria nginyitie the favor of God ni favor ya Ngai na ndimuhakite kuguo the same God ucio ndahoyaga oguo ndamuhoyaga noko ni gucenjia muhoere ni nyongerere kumugoca ati na ria ndiruini ndimwiraga we ni we wikiranaga nguraro na we ni we wohorana wikuha nguraro na no yo rigitaga ngoro iri andwaru Ngai ndirenda guhonia rini no tithia kurihio Ngai na gukungiri 20 riu ugikiwa ministry kando nikeni ndute ministry no engine na ndina ministry no ya uhonokania ukoraga mundu ni yoka hau tau utukwo muthi turaire tukihothera kairitu mwana wake kugwite kuma 4th floor getagwo Karo mwana wake araguire kuma 4th floor agwa utukwo muthi niguo kadimitirwo KU rifaro mwana ucio kirio gwakwa ku no kutumuhotheire riu akora korwo nyuma utungata-ini ringi ingiri kirima na mundu ni aranibatara na ndio ki rescue Mary wa Heze Mary ni dare niki Mary wa Heze ka Mary na ekuhura thimu akanjira mundu wakwa ni ndenda gukuora ingi mwira ndirakuire na ni last week na ni ndikoretwo ngigua wega uguo ndena kihoma kirathiundukaga uguo kwina kihoma kiruta ona ndionanite kimwiri by the way last week yothe ndionanite riu ndikoretwo ngigua wega niguo ngwenda kuuga riu ri gugituika ati riu ndacoka riu ndamuigua riu ri Mary agwika atiriri Mary athie na guku no Mary ni athama Nairobi Njira athire na kwa hiti Juja na niguo kwa hiti ndiye kana kundu ikana kuthini Mary agere aka depression yari ha Mary nake ero aikare kirima-ini ethe Ngai ku nginya muone acokero ruta nguo cia muthuri iki atia wethe Ngai ni ukumwe Mary athire maine na kana maratura kuu na kana gake o amuona ronekite ka video atiriri ngukuinira urite njekirũthia o mbere oyo witu eni age depression itake oyo rada drive pero muthenya ungi riu aimire depression drive pero athi depression atigeta mo depression nimo depression riu ajira ni esi waga kuhonokia ni nguthira nie ni ngukua na esi ni ngukua nie tondu njwimirie mundu witheru ri aimire ri araoragwo niki ona no igiro hoju ona ngimuria te wagire gukwira cukura-ini ukiokwire umundu wiberire pwa ngikua te Nairobi tongorio ndu na niwe wiberire puto hoke ate Nairobi ri to ni akukua ri ngiuga handu hagi ciara iria yaga irio cukura ri iheagwo ndu aru ndamwiraga umenye mathiko maku ithu na tutigiota gubanga mangibangwo ni macukura tondu niwe Mary ni egukite kuria ngugi igongona gabanga na cukura kuria Blue Mary athio ya Mbarathi oka amire hau Blue Springs akuitwo ni Mbarathi agafu agacoka kaiga cukura ciothe murango-ini Mbarathi ndiendete inegene Mary aingirare cukura ikimugiriria mama mama Mbarathi igithituka igithikuiga Mary thiri yacokire nake orosopsi iguru yatamire yenya igicoka nake agerete wrong side tikiuria te ungikorwo Mary ndakuire riu ndangikua riu thaici depression ya muri yake akaiga atia riu agitwira akingirana akingimoka live etuone agituonia gwake araikarira ngonia ndari no ri gwake siriciari ni kure raikara okay gacingo kija guku nikuo ati aiguire roho wa munyita kuma rwesabu no ikara haria zimamani ati roho wa mwikirire nduthi utuko ukimuonereria thie kundu kuraya muno na Nairobi thie thaka na githia kikenje guikara kuu riu ni ndietikagia ngimwana uingirie live onyo agituonia reke turire utuko ngugi inywe ni live-ini yakwa kuria TikTok tugikirira matukirira tugisympathize nake tukimwembia citu
tukimuhe no tutawa thiko ici he Mombatha niki areka Mombatha no oi ndaigua rona ku na aretwo Kadija na thiite kuona Kadi tarehe thimu ndimuhurire kana ngumunyita tabuhure tuwe kana yakwa ndaroya kwa saraigire ndai namba yakwa munjire mutumio ke tumuhure bwara ucio ndi bitu bwara ucio tutingimurekereria bwara ucio tutingimurekereria tuone kana yaku ndikuoyo tondu mutumio ucio reke ngwire bwara ucio tutingimurekereria ni bwara bitu arauge ndikamutange ambe arikie gukena igwa rwimbo nigire guturuma mwana itu yo ngoge Mwathani arogocwo anene Ngai umuthi turarie nawe haha twina ese haha etigawi maitu tukoretwo tukigwetha kai wiku ya hivyo bada nigende ndinokete we sawa sawa geithia ese atirire mutumia uyu ndu athi Mombatha igie nginya namba yakwa nduri na ngitubirwo ukimenya ndungihurira ndakwira atiriri thina uria ndirari naguo munene ndwerio ndateire thimu eno yaku ndingiura miri Ngai atari ukora nyona ndirakwariria mire ngoiga atiriri ni rorire ona ni ndeiguire ndonete yurite ndi tikurera urite kurota andu ndorete te yurite kurota we ni tugugwetha Jadai aya ngwenda kumenya eho rwaigwe eho rwaigwe ni gucoka cokete ndirakwira Mombatha ndakonfa bude to icio raria ni ciaba ndingiaria maheni ngugi mamwana ucio araririre hau mathaa meri we ungiona miri akirira ndungimuhe mbia ciaku miri ndungitikiria rira no ni mwana mukeni arabu tigo miri riu ni mundu wa kurira aca mukiro riu agethi Mombatha abu menya koretwo rwatirire mundu ni mwangiamba to mundu hau akimwira ati akiuga ezi rangu ya mutumia ende mbia ciaku ngimuria riku iyo itako miri wahece ndungimwira ukomwirire haki ukomwira ndamwambatia ri akira ega video karathiuruka akira miri ati miri unde mbeca ciaku kwa sanda kuriire ngine kayanywa njohi yara ati ucio ati ngimaka ngimuria ati ngine cimiri unyua njohi cia thuri ona cia kema miri unyua ngine cia tukanitio na kongu andu matikamenye nicio nawe ndakwira ukwino ndaitana Ngai umega tondu ndaitana Ngai rucini Mombatha arathi Mombatha ndakwira rathi arahuria thimu nyua njohi thiite uguo ma okorwo ni wandeire ngine jane ori haria miri agwirire uguo raifu makigwa nina ndari gukana marari nake Mombatha tondu riri mokire bare kiumira ta bare ndaika tondu ona ni ndaiguire akimbutoka kiriko ndagathikiriria akimwira atiriri akimburia ndatwarie nawe he undu ungi ungindiha naguo ndaiguire akiuga uguo na naguo miri agucoka guthie Mombatha riu ndarigwa ati kande wita karathie ukire angirezi ndarigwa atiriri na hindi rothe miri atanoneka mwanake ucio ndanoneka raifu gwakwa tumethete o eri turakiuga ati cokai mucio cokai Nairobi mwana mucio ndahuragwo ona ni okero tukumuhe ingi to tutingikirekereria miri riu njuri atiriri thabari-ini yaku yohonokania ni wona mathina maingi muno na ni huragwo muno no ndicirege ndihuragwo ni wega wakwa na ngacoka ngakorwo wega-ini wakwa nyingagira na ngoro tondu ni ukoraga ngugibi mundu kague mu genuine arira na wa muteithia yani werutaniri andu amatu sacrifice cia guteithania we sacrifice ga nginya we mwene turumenye ni ritwa ria kura attach hau na ni ritwa ria kura attach na hindi wa attach ritwa ria kuri nduracoka kumenya mundu agatuika kina guku mbere no we ni undu wa ngoro yaku ya gwika wega na niguo nyumbitwo na ndingicenjia tondu ona thiini kuma ndamenyekire andu amahuthirite ritwa riu riakwa gukorwo ati ni marerugamia ni andu aingi muno ngugi na rimwe ndana undu ucio wanatuma ndiumene na ngatetia Ngai na ngarira muno ngera Ngai ndikwenda ringi na ndukanahe ngoro nginya tha nginya gikinya andu ni ingiakoria mundu guo nginya arahoya mutu Ngai go mundu ucio aiteithie muno na ngamuruma muno tondu ona andu marike guteithika ri maticokaga kundirikana kana maticokaga kuririkana haria tumite na angi yani okay ni kuri maririkana ona hindi ria urarumio guti mundu itikagira kumira kuga mundu ucio tigai
kumurubia ona kuga atiriri mundu citiga ikumuhura ringi at least ona ngikoro reke ngure guti mundu koragwo e muru igana njoera no ira kairitu kanyo kuria kairitu gaka guti mundu ngugi ukoragwo we muru igana na guti mundu ukoragwo we mwega igana na angikorwo we na mutumia ucio waku mwendanite muno mwikite nginya uhikiri muhitanagia ri ona ndi na murata wako no nginya andu mahitanagia no riri hindu twahitania na murata wakwa ri we ukiria coka guciarithia thutha nikio gitumaga ringi wigwe mundu no konu amwendete kana no wende gwikitania nake ri ndungenda gukorwo ringi wi attached handu hau tondu ni hakuguthithia na hakuguthia we ndana gu protect so ni wega atiriri okorwo wanateithio ni mundu na ona andu angi igana mangiona muru we wonire wega wake we ni upati kumu protect tondu we ni we mu ni ta ngore muthi ni urahurwo nyanjie kuya mahiga nguhure ndiganirwo atiriri kwindi itari kindu wi ndokire platform ya akindeithiriria ake platform wi kugu nikio itangi kuhura igikorwo kihurwo no ni kuri andu matakorwo makindirikana uguo ngugi na kuri andu makenaga riria mundu nginya arahurwo nigetha mone views tau ndi ona no ni mwenda hurwo njoka guikara gungiuria atiriri tata icino ndikana kamu kandigwa kaimirio naku no ni ndi baba ithirikwa ni ndi baba ni muthuri mwega muno ya Kiambu ni wega kumuona twacemania tinake akariganirwo nini thiria kwete rugano rwake ndiramugeithirie ningirugamia ngari riku aconaga ngari akora ndikumwita baba my dad ndimwita baba he was an accountant a bank accountant no baba ni muthomu biu ngugi ni muthuri ucio ndaikairitu kangi handu ari aciarogwo tigo we tigo nie ni akui we wake tikana ni ajui atikana ithe ti mundu kinjui ithe akwa ni ariganirwo ni turacemanitie nake uga karigwo nini ndamuria kanja ati ndamenya niki meciria make mekitwo na ni ndeciria guthii handu hau tondu riri muthuri ucio ndingimurekereria uguo tutithi undu are muthenya mutumucerere ngutware ni ukandwara ini tubati na riu umenye mutumia yake riu ni igwa gaka ndai no horo no tukumwetha onake tumwethe we nyina arucio umenye ni turoka kugwetha baba tondu ni na ni nyendete muthuri na ni wega mutumia ucio akanjitikagiria rimwe guthia kugeithia muthuri ucio tondu wariri ndikire na kindu nginene ndakenda na ningera muthuri ucio rangi kwena kanyamu akende kuheri uyo ragire ni kinene wahikie kundu na ciana na no heo nawe ni ni marekage muthuri ucio noko ni kumuona because ni na muthuri ucio nangirugama ungu gindu abatara kwirwo ati ni baba na ni ndimwendete muno riu turacemani ndirona ena nginya kiriganiro ri ndeigua kiundu kiuru muno ta me moyo ukirigwo brass wake ukirigwo ne brass musamani tiko na brass ukamura no ngienda mutwaragiri guoko gwekage ou tondu ni ararigwa ati mundu warugamia gikari bara kiarenda ngima baba ndramenya akija we no ngimuririkania nie neu akija kai kawanenehire ati arajuika ndanenehire ni mundu wa itesi no murikania nenehire ndu kumenya mundu ucio ni takorogoti tati maundu macenjagia riu thabari-ini yaku ya uhonokani ni ukorwo na mathina maingi muno ni ngeragira mathina maingi no undu uria ngenagira Ngai nona he rwimbo ngugindira-ini rweru atiri ni tha ciaku cianguire ario ti wa andu wanginyirie ni guoko gwaku kwa uthikire nigetha ndeithike gitumi kia nyinire Ngai rwimbo ruu ri ni ati thabari-ini ino mathina maria ngereire ri tiga guoko kwa Ngai ndanoka tu gukanyita hindi ndana tu kuguru ndiganagirio nginya ndana tarata no nda tu kuguru nginya tawo mati kukenda kwa kandoro no nginya Ngai ameherie nigetha urwe bara wiki garwa Ngai akandeithia kurwa ngiuma hau ndi ndaima gutiri bara yakwa noka ngugi ikandiga the same no citwiririe ciothe cianoka either Ngai no ahuthagira njira yake ya kunjoya gukuthira bara icio kugera bara icio tau hindi ndahurwo last ndahurwo bara nyingi muno ri thaa ici Ngai arokira njwa from nowhere ona ni no ngijuria uria kurathire ndiui undu anjwe ni ati ni kurekikire undu ndi na wira waguo ni ati Ngai niekite undu muturire-ini wakwa ati undu munini onako ringi tuciuka gutire tukianika uko online ri Ngai ni akoretwo mwihokeku Ngai ni akoretwo mwihokeku na haria ndeciririe niho ndathirira kana haria nake Ngai agokaga kwa bara no haria ndindikire irima-ini uguo to ria atindikirwo na rigikorogwo wa guti mundu no njomoke hau ringi niki gitumaga wiciragie andu magwitaga murogi why niki gituma mundu agwite murogi thiini wa online ri mundu no agwite undu uria othe angenda gugwita na gitumi giki urogi niki urogi ndi ona ndiri ndamenya tondu mundu waumire na ritu riu ni Susan ni Suga Sambi na kiria giatumire arirehe no unginjira kana ni aria ngora na nyungu ngithiururuka kana niki because tari wonako rekenjari uguo tono gui ona korwo ni gukite kaundu gaitu tukahitania na Triza ri andu mabati kumenya ati Triza dinamumenya ira dinamumenya iyo na tuwaine miaka mingi na ona andu othe mangiriganirwo ni wega uria ndekire we mwene ngoro-ini yake no muthi uyu muiritu cira akoragwo ni amenyaga ati nio ithogoro uria ndarihire nie tigo wa kamera uria ni ndarihire wakwa mwene na ona kana guthie ati ari ritwa ria eci ritigatharuka muturire-ini wa Triza
ona rito rĩa tiriza ritigitherũka heni ona ndigikira ndirigithie njuge ati no ndiriganirie njuge ati no ndiganirwo ati gwathire umuthi wa gutwikite ri ningenaga tondu wira wakwa ndothire in vain andu amariganirwo ati success ya muiritu ucio ni nie tondu haria hothe arithiaga ndu ni mariga uyu ateithirwo tata eci kana we ni ungienda kuyaga mundu agacoka akagwa ukona mundu agipepea na agithie taru njiraga Ngai atiri ni wega tondu muiritu ucio no ndiramona no areka wega no arathie na mbere na muturire wake no gumeciragia ati nie no ndimumene nie yaria muigana ni muiguagira wiru ndiramuiguira wiru niki gituma ndimuiguire wiru no ria areka tiguo reka nyumba ikaraga ni nie ndamuhoeire kwi muthuri ucio wake niguo muira uguo ni ni mumuhoeri ni ni mumutindiki muno atwike to ni aina roho wa guya thiini wake na ndari uguo ngimenyaga ati Njeri na kore murata wakwa kuguo ndamutindikaga niki ndamutindikaga gatwike no ni ngoragwo njui atiriri thiini wa nduri tanu na ngui mundu angenda twitanie nawe agukaingire gatagati kanie nawe nigetha we agukontrolagia uria arenda na nie ni controlagia uria arenda akahecia ku nigetha atwitithanie no ni wega mukamenyaga atiriri andu aria oge na nyambiriirie uguo andu aria oge ni moi kuria maumite na matingiriganirwo inyuo na andu angi mugitira mukihura inegene nire inegene ria ritagwo inegene taugira Ngai ati mwiga ndamugira wiru mwana uria ndatindika nginya njigua ingĩruta roho wakwa ndĩmũkundie na gĩciko agĩe ũrũme ahote gũface maũndũ ma online because ndũngĩhota gũikara online no ũtarĩ mũ strong na tondu ni ari weakness na ni aturaga etigirite muno gugoka online arumie tondu ona kwendi arumetio akinjira ni tutharie nyamu ici ciothe na ndigacienda na ndigacoka online tigana ndire gweci kugu ni njui weakness ciake iria andu matangimenya no ngeuria atiriri mwana uyu na hana uguo ri ndabati kumupush atwike umuthi ni atwikite tau nyona arumo ni ndimana tu screenshot na kena hinya wa kuruma na mutu ena hinya wa gucokia ngagwitire nginya kwenda ngauga ucio ni murutwo mugi tondu ino online thaisi iria turi ti online rirari kuo tene ngugi miaka 5 mithiru miaka 5 uraruma gukaiga kiokire bara ukahurwo muthi na rucio umuthi marakura bara mwaka mugima mundu gwakwa akuruma nona wegira andu wao girania nginya andu maige hau athure kirumi kiria kondo murume na umarume wewe thiko cio turahoria mwaki ndingiuhoria horetie mwaka mugima na matina ndigithiria nyanjie kuhoria ringi na reke ngure magoka ringi nginya magatunjaje ki we na we mukurino rai muhono kutubati kwari uguo we ndu kumenya ndugubati kunjira uguo ni nyuma mukurino we wanjira uru mukurino ti mundu no wabati kwiragwo ria rerwo mukurino no wabati guikaraga uguo thi ukoka muhaka mai to ni mukurino ukinikanyaga na kukanyaga hadi na familia yako tunaenda naro were taru ni wonete uhingo uri mukoro guku thiini wa industry moru muno uhinga na rimwe andu ni mukamenya andu aria murumaga tio oru na aria moka kumutigira ega na reke ngwire na rimwe niturakira uguo rimwe tukoria Ngai ati ona kana nigo guyuka muthuri kayo hikaraga atia aka nigo guyuka tondu wonaga andu aria marumagwo ona ti oru ni kuri andu oru biu ngumeka maundu yo tangika no wikarite oroguo urakora ni waratrend ndui kana waratrend ona ndui kiria uririo no ngamenya atiriri ni thondekaga tau ni kuma indo ndeto murogi ngio na ikarite wakane mwanje ukarumia muno ndathire ngĩhũra gĩkombe kĩna maitho njoka hau nakĩo live ngoka nakĩo makaga na ni kweli arito ni muchawi ngoka nakĩo na ndurarega I will serve you whatever you bring on the table kiu anjigire metha-inĩ wa hema ni ngugucabu Ngai akiwima na ndirabata uka kwe justify mbere ya andu murogi nduthiwe ona ngugigira nginya Kenya na nyungu nyikagira nacio live ngeka uguo we ndungiendwo ni andu othe na reke ngwenda ndungimenwo ni andu othe ai ndungimenwo ni andu othe wendagwo ni aya ukamenwo ni aya Ngai agakuhe andu agukwenda nacio makumenete matingiguteithia tathiukarwa kana itauga ni ciuka kurumia mundu tathiukarwa nginya andu moka kuruma na online uhingure profit ciao they are rocked they are pseudo tondu ni kuri mundu guthurite guo ngugi naturally ne pseudo thate akurumaga kuriona nagio ni andu thate makurumite no ni mundu mwina pseudo thate ni wikona andu tacio 10 na no nginya riu ningi twitikirete indere twikuo ti kanitha guti kindu gitararumio president wa Kenya ararumwo muthenya kanitha ararumwo muthenya riu ni ta influencer Julia aiko ni ndina gukumburaga ndinjikara gukumburaga na kubahuti ndiri na no uragirwo kuma murango ukagirwo mitandao-ini ri ukagirwo kuma murango ukagirwo what are you we unaweza fikiria ati ni mundu to Nairobi guikara ndarikara Nairobi no aragirwo na reke ngwire ndathikiriirie mundu ahingurite live akiuga ati no ndaingirie kwa ngoma ati anga ndiagurie CX5 ya ready ngira Ngai ati no hena kiuria ngwenda unjokerie na niwe ndenda ucokio uguo akristiano kare nyu muhoyaga Ngai muthini na no nyende ati utangihota kura ati akristiano mwitikitie Ngai wanyu uria tuhoyaga uria niwe Ngai the Ngai mwana na Ngai roho muthe ndangihota kurathima mundu ona kiugo kia Ngai kiuga ngoma ndari kindu giake ni kuya aiyaga ri o mundu arathimo no Illuminati o mundu arathimo no ndarikire kumenya revelation and God gave me revelation no na ndocio maikara makeregia ndina Illuminati tari kwa muhiano ri ungigweterwo ngugi wa karanja ni wa Illuminati ri
ugweterwo ese no Illuminati ri ugweterwo ta Bishop Mwagizakayo no Illuminati ri ugweterwo Bishop JJ ri Bishop Ben ri etagwa ta Apostle Kimani William ri ugweterwo Damari wa Mobile Spares ri kana Father Mulira ri all the way wothe ni Illuminati ri mundu wi gicagi wina thina ri angenda gutuika ki agenda gutuika andu acio agenda gutuika mundu ucio wa Illuminati koguo niki ureka direct niki ndireka ngiaria ndeto icio ni yani negutambe neguki spread kana nita gukigwatia andu aya neku market ndira market yu nigetha njuri atiriri wanaigua andu makiuga nimarenda kwendia higo maigaga uguo niki tondu manaigua gukiro ni ciikaga atia ni ciaragio na cie mbeca muno. So sometimes njuri ati kai Ngai witu atari na hinta rucio riga ati ati ni urahoya Illuminati akwa saigire ati ndekite guo ni ndi murata wakwa na ni mari kuri expire ready no ni ya murata wakwa ni ahea rimwe ngathie nayo kana ringi ngamukua she's my friend tagwan ni ndamukua ri ngakioneka thikũ igĩrĩ gutikire mundu gukiura kabisa na ngari ni DQ akaura kabisa ringi agagituma akamundu igite ona ino angakia kandu ecio na ndirahoya ngoma ndiko ararutire mbeca rathama arathambiria ngara igwiwa ngano acokara kuri ngari ndune andu mararia ngari gwatika we atari andu anyungiria o turaibo theri ndukire umwe wanyu nawe umire ukiumbire ta andu aria angi reke ngwire ngugi kwina kaundu kaka kaumirite ati Ngai glorifieragirwo thina-ini. There is no glory in poverty. Ngai witu ndangĩhota kũrathima mũndũ. Ngai witu no ũngĩenda gũtũra gocagĩrwo thĩna-inĩ ati kwĩragwo Ngai nĩ ndakũgocanĩrwo thĩna-inĩ ngũgĩ wa karanja kwenda gũtika mũthĩni ta ngũgĩ no wathi mbere ya Ngai akamwĩra ũguo. Koguo nĩ kuonania ithuothe tũtũraga mũtũrĩre wa kwenda gũtonga na kwenda gũgatuĩka tondũ mũtũrĩre gũkũ thĩ nĩkuo tũrĩ ngũgĩ na gũkũ nĩkuo Ngai ambĩte gũtũhe tũtanathi kũrĩa aratwĩrĩra kũu kwĩ matu-inĩ rĩ reke twambe tũikare wega gũkũ thĩ tondũ kĩoke Ngai kiuga wega mũno indo iria njega ciothe nĩ citũ tũngĩikara wega na atĩ mũngĩnyenda na mũigue mathani makwa na mũnjathĩkagĩra indo iria njega nĩ cianyu niĩ ngũgĩ kwĩ hĩndĩ ndarĩ ya kĩrĩa ndona no ti kĩrĩa ndĩrenda kwĩ hĩndĩ ehumbaga kĩrĩa kĩoneka no ti kĩrĩa ndĩrenda Ngai we no nyende kwĩhumba nguo yatake no ndingĩhota kũmĩhumba tondũ ndino ho igũtũ o rĩrĩ Ngai oka ajia kuhe kiria ni ndirire ojire ndirahoya ngoma wapi kujenda ndirahoya ngoma ngerano ya andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ gĩtĩo ũtonga na muoyo mau maũndũ matatũ nĩmo Ngai erĩire andũ arĩa mamwĩtigĩrĩte gĩtĩo ũtonga na muoyo indo ithatũ ece agĩtwarithia CX5 rĩ na nĩ mũkoretwo mũkĩona wĩra ũrĩa akĩrutĩte wa kũhonokania kai Ngai ũyũ atarĩhaga tarĩu ngũri nĩ atĩrĩrĩ tarĩu niĩ rĩ andũ arĩa tũteithĩrĩirie gũkũ gwakĩra andũ rĩu twakĩte nyũmba 69 houses tugakira thini kai Ngai uyu atarihaga ona hero boss roini yakiuga atĩ wa JP Ngai nĩ ũrĩhaga wega ni Ngai we mũrĩhi wega no na mawega marĩa mothe kana maũndũ marĩa ngũgĩtwĩkaga nĩ mandĩkagwo Ngai niwe mwene nĩ arĩ harĩa andĩkaga atĩ ngui wa karanja nĩ wekire ũndũ na ndwekire nĩgetha wĩganithie wekire nĩgetha ũrute wĩra wakwa nĩ ngakũrĩha na no na irĩhiria Ngai wega witũ nĩ atĩ Ngai athie na mũthuri onake reke ngwĩre nĩ arĩ kĩũndũ gĩake tondũ akuoyaga amba gũgũtwara keheri-inĩ na kũu akamba agagũthondekera na kũu agagũthondekera ũkiuma na kũrĩa keheri-inĩ ũroka hana eci makari kwa nĩ ihu agatihu anga ningĩ nĩ ihu arutire anga nyondo nĩ cianeneha anga itina nĩ inene akaki waigua maũndũ mau akiuga atĩrĩrĩ Ngai arokio na rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo tondũ Ngai ndabati kũgocagĩrwo thĩna-inĩ wakwa atĩ rĩu Ngai nĩ twakũgoca nĩ ũndũ ũrĩa ecie mũthĩni Ngai abati kwĩragwo njigua andũ makiuga eci nĩ ngwenda Ngai waku Ngai ũcio ũragũthamiria agũtwara hana Ngai ũcio ũrekire ũndũ fulani ĩragũtua kĩna nĩwe ingĩenda katigwo andũ maugaga koguo nĩ kuonania Ngai witũ nĩ mũheani na nĩ ekaga wega no atĩ ngũgĩ atĩ wagũgĩa Kanitha karĩa wĩragwo atĩ kwanyu kũhĩtie kũgĩa mũndũ mwehoma arware tiga kĩ arware homa nona ta rĩu thaa ici ati mamu anyu ke post uga ati hoera mami witu thibitari ucio ni ari anyina wakirigwa ati andu matina makirugura andu ati angane kwao kwina andu marari karatariri wa muhure wiriga kuhuruka muthenya ungiri na twite haigite ure mũrwaru ihinda inene nake ngotagia na kanua gake akauga we mwenyewe ni mũrwaru ngari kare wendaga andu arwaru bagongora baya ona kari nona andu nĩ tũkinya handu mũndũ atigane na mũndũ we wikari uri urenda no kenio ni kiria kiragukenia because we are not here to impress people ndungitura hati utura ati riu ni ndokire thi gukenia andu oiko matiakenirio ni Kristo na ni wa mahire muoyo ni ni ngugithijwo manyue thakame yakwa thakame yaku ndingihonokia mundu na ndingihonokia nginya ngi riku we ndumakagio ni andu ni ndatigire riu kumaka riu ni ndatigire to ndamakire arafu ngwĩcia bare riu ndaukire kũhũrwo ya last year that was the biggest barrier ingiana hũrwo kana ĩrĩa ndahũrirwo to gũtigĩirwo itetirwo gũtirwo itekire ona ningĩ tikio ona ni ndathira
no ri wari Ngai ritia na ria mundu wathi ukaga kuoya kuria makunyararire agaguteithĩria ku onda ini umuthiri no ndendi indo ciakwa na no ndenderia migunda yakwa kuria kwa Oregoni na ritwa ria Jova gutuka ati ni wendete bara cia online ndiendete bara ni kungora cingoraga ndacokia ri na itingi ukorwo kihorere na tigo ona ingiona ndukoragwo uwi ukoragwo kirite uguo makurehere no riwe wacokia we ni wendete bara to marenda gutua kirimu ni wendete drama ndiendete drama no nduciuragira cingioka ndingiago ndicioka tukianie tugutokoyana kuu thiini taki tondu riri ngugi kuma ria ndamenyire andu ati kwi mundu menyaga atiriri eci ni wohuragwo ari guthugundagirwo uru tondu eci ndakiraga no mati ni gukira ndakirire nginoga ni gukira ndakirire nginoga ngiwa ni hakinya andu ni ndanoga ndikwenda ringi gukira riu mundu akamenya we ni we guka giko wambere kingure ngugi ni kuri andu magutagagetaga ni undu wa views ta riu ri ni kuri andu wona ni marumagwo muno online na ni marahurwo muno nginya Beni Bishop mundu ucio haria hutirio guo ri mundu ni aramenya ndaikira Beni haha ndahutia Beni views ni cia haruka ndahutia ngugi wa Karanja views ni cikwambata ndathi kuga gitumia kiu gitagwo tata eci guti mundu to tata eci no uria ciangenaga ate tondu nie hatikiri handu itakiuikaine okorwo nginya nigetha we ukorwo ati ukwenda kugia na views no nginya ugwete ritwa ria eci ri eci uri wathia na masando eci na guku gicagi wetari rigwete we rigwete ugie na ki na views ona ithu no kuyaka tureyaka so andu ni makoragwo mahana kaundu gatiriri ngugi gakwenda we ukirage no kirete no mariga gacunguruma kau ni koru no warie no mariga gacunguruma kau ni koru kugu no na hinde guka atiri mukuyo tuko wokira dirisa igaguoko uyuko ucokerio dirisa iri wokira na murango hingura mirango yeri ucokie no uguthe nginya na hendi riu ri mundiririe mundu na kuu iguru hendi kureimirite ndeto guku na ndikwenda tu discuss ya hendi no kage mahuruka na huruki ohoro ndeto ici waragia ngondo ucokie ciari cia makana itiari ciama ciari ciama okay riu ri ni narutire kiremba Tere ka advert ya sandu ndakora ndi ngugi ndiri ndu itangikata ici ciana ciakwa irie tondu ndi andu majerekeirie mbirira ati andu ange majerekeirie barenda uhuruke ndetirwo ni mura ni thondekaga njwira ni uyu gukuma tene ta ndi kwenja ndenjaga ona student ciakwa ciothe cioka muturire-ini wakwa nyamba kumoria tukwamba kwenjera tuthondeke njwi to mukurino ndubatiite tondu wi mukurino wikarage wi mucongi bati wikaraga wi muthaka ukenda gukaigwa ona werora ukaigwa wi smart riu ni thondekaga njwi-ini juzi ndathi hau muiritu cia Njira atiriri tareke njikire ka extension ni nyone uria ungihana ndiramwe ingiko ndi muthaka muno tondu nangi gikoragwo ndirio mutha na ni tiko icero ndaciritwo na kire bana to ti mahitia ndireka na ti mundu ndiroga ndagagai ndiakwimurikira ka extension ni ona nderora ndaiga Ngai niwe uyu ndi uyu mwana mwali mali safi mwanamke ambaye alizaliwa na Mungu siku ya Jumatatu nikasema hii nayo mambo imejiweka akija tu ikotagireka tu advertise saluni gimana wandeha kijai ne goikia kindu gimana video no ne guthie to ni jua ndumenda negativity mangienda kuigwa wakiruta ne ndanogire ni kwethaga ndeto ru nyenda kumahia rini riu muthi no ngagwitira ndina ndeto cia mundu itindi gugiuka amoyaga video turaga post maroragia ndiri ona kapa iria baicio ikundu icio rekere matini wa Janeti iria wite jambo icio ruta ona turakwenda gutata esi ona no maracoka ningi uka ukurumia na no icio risi kunjirite atiriri mutumia ucio kwasa gwa mukuru hau na kiremba na kiriu kai gatumia kago geka jensi these are the people we are living with guti the mariga ona ni muthaka ona kaba oguo ona tungenda ikarage oguo mutumia ucio ni mutha kairore ukaiga andu eno aria maranumaga yani aria mainire Jesu hosana akiingira no moigaga ni ambu you can never own a fan in these platforms we don't get own fan ugagete fan uyu ni wakwa nona mundu ucio kwirораgira no thia kwirorera rwimbo ruri ungi no thia YouTube yengi no thia nginya kugwa githungu you can never own a fan ugagete we ni utondu wina followers 400 ukumacokanira hamwe acio ni aku acio ti aku tugayanaga ithuothe hindi me mwena waku no na rio kona na ninjiraga ndungu ngugi ungikona cia kihuru haria mbere no ihe ciaraga raini twe thukuru wamenyaga mwarimu eruo rwa guoko kihi kimwe kia huru iboko cia itina wonora kyenyogonda ukamenya uguo noguo wamenyaga mwarimu ni ariruo na kihi ciaraga raini uguo na tunyatha na ringi kingi kina iraka gikara ukona mwarimu akigutha ungikona kihi kiagarura uguo gikio uguo umenya iboko icio cina ruo wambagia gwithagathaga tondu we next tondu mwiraini-ini andu ni mararuhia andu angi muno makihurwo uko online no matiramenya tuhana ihe icio twarite raini onawe no rikinyirwo thagaga itina riaku nawe haria mbere mwarimu arugamite haria mbere na kiboko inda riaku no rigukinya inda riaku ri iboko itina rigukinya no ndimeraga ngamera ati no umuthi tuikarire giti giki ri uyu ni ese ni ngugi wa Karanja
no ukora we ndukarumwo no miaka ingiri ni urarera ciana cina iheo ciga tukae tugutura guku tutigutura nio makoo maikarite ha ukeroragira akiruwo wiroreire utari undu ngika arabu reke ngwire urana mundu aigatiri maraticia tu video tarora ngui ria rumitwo tarora esi ria rumitwo ukariganirwo you are the next patient angikorwo wi social media ni na ni uikaine na wonaga ta gwika gwega ria gukurumanwo araitina tondu ithu tuhuri iboko nituiguire guoko kwa mwarimu ucio araria kuona tufuatire weharirie na we tutiwe kana wahurwo kahurwo onje tondu riri ni andu igana mahuragwo guoko ciara ingiikaine kana angi matiunike moko we ndwe wina stamina ihana atia no ko ni stamina ya kumiriria iboko we hinda ria kuria kuhurwo ria kinyari hihi weri ukahurwo kwe kana ukahurwo umire tondu guti mundu tarahurwo social media twi nayo ri ni ya bara nuona nginya ka mistake kaigana ou go slide turore mengo yo slide warie wata urorete ngo koneke hetho mahitia ona hiyo esi aramurora atia ona ngwe kumikagia ate ngugi manap esi wo manap sidwi yani ni maretha mahitia muno gukira mawega na korore andu maratinde makenjera mauru maitu niguo mangenjera mawega ri tungiria ithu tungiri kunene muno ithu iku no kuriana gikuno kuriana na andu angi no kabiriri ngi no kuiya kaire kana guku tondu riri guti mundu renda gukirwo nginya nao areme iguru mahanire ngoma marona muini ukiukirira ringi muini ni guka oka makagutha matirenda kaumire o muikuyu wa batari akaringo na kiore we hara iguru nake akaruta iguru tukarehe hathi riu tugukianira ha ithuothe nikenda kuria riu twigicoro-ini ithuothe turakio mundu mwena wake ni kuria kamera tarira kumurika tumenyagia ku ari urakiira onawe no urikinyirirwo tiga kuruhia andu angi twinu wona muthenya eci warokerwo rucio ni ng'ania warokerwo ati nginya uthia irima-ini gucokeria Ngai ngatho ni urona ti para ya ng'ania ati ni Ngai ni akurwira thaa cigana no nawe wi hau as long as you are popular person be ready ati bara no yuke na ukahurwo ndake ndio ndiriri take go example commander Njoki rari hau ugui ndakirumio muno hindi no season ya kage matini marorera ka video nake dada Sara akamwiraga no twarithetio thutha wa thiko igiri dada wituri okay acio ni kurumana ne drama marendete gutire drama ndiriri ni mugu ugukoraga oro gute haririe gutire mundu wendete drama gutire ni society ra guthondekera ki drama gatua ni giaku umuthi no macothondeke ki drama matu giki ni kia eci rucio marore nungi eci ndari na eci tutina mu na wega tumere atiriri bari nyingi muna social media ri nyingi ni cia maheni cikoragwo cikreatetwo ni mundu akorwo hena andu ahete wira rucio turarokera eci na ni we niguo gwikaga taru guko Facebook ino yao ino matindaga ri gukina andu kumendete ku worship do you know gukikure andu mendete ku worship ku thini wa Facebook matura marihaga andu ati nigetha mature mapostagwo meragwo me I don't worship people I live in my own world ndiaga uria undiaga ngenagio ni mundu ungenagia turiaga ndiaga ni mundu uria undiaga okay ndikunyitite wega no rimwe ni wega gakinyita ndiaga tondu ndikire mboco cio video no ndai ate no tuikare thi tuge rucio reci na mukamu na ni kuriha no na moikirio tukiri tutano na tondu ngi blog ucio gutinda ipost yo kanya mukaga ngikamuriha na ringi aragia views 20 hau ri akona ni eci ndekira visa eci ni gakinya ngiri ciana kana ngiri thano na Facebook tha ici ni rari hatiriri tararihaga ukona mundu okira magakurokera no riu monagia kirindi uria we wi muru no na ore Ngai ndareka maikare urona o thiko twatieri acio inda makaringo ona hari ona uri atu andangiringo ri akamenya ona inde na mwene ku turaikara ithu tutakanyagana huko tutaenda raro tuishi huko na wira mafans mitumere atiriri in stories muona cikire guku yikire kurugirwo turugagirwo o mundu ati ndakenagio ri we arenda gukuharurukia tu akuirukie nigetha atigwo ari we na nikio ndaku kona uririkane ngugi matuko maria twambagia nyamu ino ndakwiria ati no gututhiite tutuikie andu ahoi ni umeraga YouTube no twehingagira tukehinga tugathi kuda Crayworks tugatinda Crayworks na kundu kuni kuri Ngai na ni ndakwirite kundu kuni kuri Ngai na ndona ni kuracokirwo tugucoka kuo tondu twahoyagira Ngai kuna tukamuona tondu Reke ngwire hindi iria uraga kuhoya ukamenyaga kwi mundu athi extra mile cia gukunina na wekire ungihonokia nakio we no mahoya na andu amona guko utaiguona gete mundu akirwa ati uyu akona nyota mundu ucio gikwa thogora uria thia wa mahoya we ndungiota wikara ritwa riria eci nigetha rikinya hau rikinyite ndui thogora ndui maita maria ndanako maita ritoro ndui maita maria ndanaga kuria na irio ci hau ndui maita maria ndanehitha ona ini gugaira umuthi ndienda nginya gwika undu reke ndindengira mwathani ona ndinathi gutetia Ngai ndathi kumwira ni wega ni kundu hatata eci kumumenya maritwa mu ni marihirirwo thogora na no kuri andu angi nao matendaga tau nona ni undu amenyete ungikorwo kuyo online na ukorwo ndutinanagira na andu magitua ni wanene ri ni mari kaundu ga gukuhurithia
tondu ni mageretie guikia box iyo karega we ukagerio kerwa atiriri we muthi kurarumio ngani we uraiga ate tumurumio ukaiga ni reke njikare na pesi yakwa ni ndenda guthi guthaka na kungage ma gift makwa ndirenda mucenene kwa online andu acio mathie makanja gukurehera kiundu ni getha we huru tondu warigi kumainamira na ni wega andu mamenyage ati ni kuri andu mombitwo ngugi matie ku worship andu ta esi ni umwe wao ni ndi worshipaga mundu na ndingi worship mundu ni undu wa mbeca ciake na nie ndingi worship mundu ni undu wa ritwa riake na ndungengenia ati ni undu wa hari ukinyite ungengenia ni gitio kiria we ungihe wahe nguhe wanuma ngurume tondu riri ni kuroka andu tondu wa mbeca ciao kana ndugari wao makeiraga atiriri nini ni bati gukorwo ngiari nini ni bati gukorwo ngiuga reke ngwire kuga kuga andu maroka magakugaruruka no tukumwe na wahurwo urenda kuduragi mundu ungi bara-ini yo yaku ira we yetheire we mwene we ni we yethera bara ucoke we mwene we ni urenda mundu ungi ati ni wona kana kahiti tigathi na kuga karia sukari gauka kahaka karia kangi riu marenda mahurwo marere gutuke madire sukari marere ona tukagatire twiciana taru brother yakwa ahitia ri ngamwira ni ugakwira mami na gikiga na ni ngumuro mwitire ngui nake maucerio kakaiga gutie muici na mucuthaniria akanura ciothe mukaurwo ciothe uguo niguo online ihanite na tondu niguo kuhana tutingi gucenjia ri na no nginya tuikare online no ngugitaru ni nduta wira na online we nawe ukaha kurehe gibindi ta giki nigetha online yo wone kindu okuma thiko tondu aramuiga andu maikwa device ati si utoke online kido unatoka uende wapi ukakule wapi mundu cia gutuma ko ndagutuma gakue mundu cia gutumite Montezuma aiga uti ukahuruke na kunde kwenda wana waku we nduragwagwa oh we asa ni direke kia nyitire ngo ndaigua ni ndayo bio rebo ndangigua atiriri now I should live because of my baby Chebet I should live because of ndina kana ke hau getagwo Simon aigira 18 years wina andu meterie ukamahonokie ndina andu angina guko mararira manjeteire ngamahonokie taumire wa hece ni agweterie tumurire nyumba na nä tå kå må rä ra tå tå ona kwa mbeca citå nä rakä rä rire kå rä a momara because ya nä kå rä andå ona matangä mena rä u ona mä rä u ramå mena må mene thaa cigana ona we nä ekå ona kä aragia coka nä kä ndekera nä ngoma å kamwä ra ngoma ona ima we no ngå nä ndä ndanyitithia nginya mä rä niä nä tena itana ndacari mä rä ndamå ikä tie thä inä itakä na ngauga mä rä hå nä kä ne anumä te kanuma acokaga rä u ndona kana gaka gakwa rä å kå gunä kana kä rä kä å ria å kå gunä kana kä na nä akwä rie ndå kä ndekere å rä cio nakwä ra atä nakwä ra agä theka agakwä ra ä ra ngata nä cabaibä te ta ngoma ya må tumia ä ra ngata nä cabaibä te rä mwana to wakä må ria kiuga atä rä okay niä ndikoragwo na ngoro ä rä a ngå gä koragwo ä njå ru ya gå tå ria å ru thä inä wakwa niä ndikoragwo na ngoro ä yo tondå ndä space ya gå tå ria å ru tondu Ngai ni heaga mawega maingi na ni endehagira andu aingi ka muturini wakwa magatuma ndiganirwo ni ari uru na he muini wa rwimbo igire atiri karamu gekagirwo rabana guku thutha na gagekirwo muthia na guku mbere ungiandika kindu uru ukoya raba ucio wi karamu the same pencil ugatharia ku ni kuonania atiriri miturire no tuikaraga ikoragwo ihana karamu ni kari mwena wa mbere ona thini wa miturire itu no kuri andu moka muturire-ini witu ukamandika ukandika handu kaiga u ni ng'ani na ndamwandika muturire-ini wakwa hindi ukona ngwataniro ndi nathie wega ri coka na hau thutha tharia watharia ri ni ugoka wandike kindu kingi kiega tondu ibuku rihuthagira karamu na rikahuthira kindu gigwitwo raba ona miturire no turaikara ku gwikwega kana gwiku no na social media no na tutirauma na turaikara ku gwikwega kana gwikuru tuikara ku tukinyangane uri ukanoga no tutirende tukweherera andu ringi tondu tauri hindo ndireherete mieri kenda ri we cienda thina atia ndire kuruta wira ndaingire nginya gatuka kana ndahingurite ni ndahingurite gatuka ka nguo haria Kasarani ngiamba nginya ukahinga nyambe tondu gwakwenderia ndukiri ndire gwakwenderia ndioka gwikira night dress online ndiri ate no ni gucokeria Ngai ngatho tondu kwina andu especially ke jambe njokerie jana itagwo John Tis ngatho John Tis ni ahurire thimu nake nyitirira muno ndahuragira thimu o muthenya kuguria US na ninjwe guku Kenya na ndikandi agicokete he mutumia ungi nake ukoragwo kure mwena wa US witagwo Mam Kate ningi na ndingihota kuma mention na ungi witagwo Mama County murata wakwa muno ikara haha Juja andu acio mandoraga o muthenya njoke kwi mundu takaro mwaura na waru ino ngugeno endo no ndagera depression waru ino haire ngiri 5 ona atari mwandike ni thirikari akigeragira stress cia kwaga mbeca ri ndi kuria ndutire ngiri 5 sarity andaire ngiri icio na ngindera shopping na mokira mutumia wa njeru thiga Ngai na turuke ngwire ngugi mundu neremagwo ni gucokeria andu ngatho
andå othe wanyitĩrĩire ndå Ngai amũrathime mũndũ ndaremaga nĩ kwaga gũcokeria andũ ngatho kana rĩngĩ ũkaga kũmacokeria kũringana na mekũ expectaga ona tiga ũguo kwĩna hĩndĩ twaga ku appreciate andũ arĩa twĩ muoyo-inĩ ũyũ rĩrĩa tũgakuo nĩguo tũramagana nĩguo tũranjia kuga mũndũ ũcio arĩ mwega hanaga no ona Charity andeire mũtumia wa Njerũ Thĩga mokire gwakwa Sophie athiru no magĩkũya kana na depression kana diarĩ magĩũka gwakwa na anake angĩ hau na no nĩ anake ũmwe nĩ mwanake ũngĩ nĩ mũthuri kibe na mũndũ gwĩtwo Mathai Mũkũrinũ niĩ andũ acio reke ngwĩre ngũgĩ mokaga ũtukũ manjethaga na ngari andũ acio nĩ andũ aingĩ mũno ũngĩenda kugwa atĩrĩrĩ nĩ wa ma appreciate nĩ wa macokeria ngatho nĩ wega ũrĩa managwĩka no mũndũ wani challenge biũ nĩ Charity ngiri 5 na ti mwandĩke but I love that girl because nĩ ĩtũmaga mũno na okohe mũndũ mwega nĩ Charity Waruinũ nĩ mũndũ mwega nĩ andũ arĩa me ngoro njega na Waruinũ nĩ mũndũ ũngĩka kĩũndũ thaa ici na kinya harĩa nĩ ariganĩirwo na tũmwendete ũguo na rĩmwe nĩ nyonaga andũ makĩrumia Waruinũ ngaigaga mũtangĩhũra niĩ ndĩ na stamina ona tiga ũguo mangĩmenya ũrĩa mũndũ ũcio ngoro njega na ũrĩa mwĩrutĩri so nĩ nda appreciate kairĩtu kau nĩ ũndũ wa wega ũcio tu anjĩkire reke ndĩmwĩre thaa ici ndĩ muoyo-inĩ ũyũ kana thaa ici we muoyo-inĩ ũyũ tondu andũ nĩ maroka kwanja gũtira makĩgana mũndũ rĩrĩa akuire kire mũthikũ ici mũndũ agĩaga bata akua na rĩkĩo niĩ ndingĩtiganĩria rĩu mĩrĩ wa heze rĩu ndingĩmũtiga rĩngĩ mena prophet mokire macunĩtwo nĩ inĩ na nĩ ndiracoka kũingĩra online methere bĩa rĩrĩa macunĩte megũka ũtukũ no nĩ manjikaririe ndaikarĩte wiki igĩrĩ itarĩ ndatheka itarĩ ndona ũndũ ũngĩngenia ndĩraga na thikũ ici kuona mũndũ ũragũkĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩruo-inĩ rĩ nĩ kũritũ mũno tukakiuga atĩ andũ acio Ngai amarathime mũno na andũ online nginya gũkũ gwaku YouTube arĩa maiguire ũndũ ũcio andũ nĩ matekire ũndũ ũcio very serious mahũrĩ thimũ akĩnjona ndũgathiĩ online kũhũthithio ũkono ũcio nĩ akũhe gĩkĩ ũrĩa ũngĩ nĩ akũhe gĩkĩ na ngacokeria Ngai rĩu thaa ici nĩkĩ ũrendia rĩu thaa ici niĩ ndeke ngwĩre kĩndũ itangĩtiga kwendia nĩ tũnũi nĩ tũ night dress twĩtagwo tũnũi tũgĩtagwo atĩa niĩ ndiũĩ ona ndigire nĩkĩ na nĩngĩũkire na tũigana ona nĩ ũrĩ kana tũkinya thiruarĩ ũtuonie ona ndingĩaga cigana ona nĩ tũnyendagia tũkuo tũtũ twa gũkoma na tũnyamũ tũu nĩ ũkinya ndanjirie kwendia tene mũno that was back 2022 mũico-inĩ na reke ngwĩre ngũgĩ biacara ĩrĩa wambĩrĩria rĩ na nĩ ngwenda kũmĩrĩria mũndũ andũ arĩa marĩga hatirĩ wĩra rĩ etho no kono ciringi 5,000 thi wethe kaũndũ karĩa ũngĩka Ngai nĩ ingagĩra ũndũ-inĩ ũcio kaũtua ũndũ mũnene thaa ici kwĩna TikTok ũmũthĩ ũyũ niĩ andũ aingĩ na nyendagĩria nguo na matirĩ Kenya nyendagia nguo ici no igua ciumĩte na kũu nja wa bũrũri cioka gũkũ niĩ ngacoka ndege-inĩ ngatũmĩra mũndũ ta wĩ America nĩ ndĩ andũ aingĩ mũno nyendagĩria nguo na kũu kaigua mũndũ agũra nguo ta cia 10,000 na nĩ night dress akwa thurĩra tau ndĩ na mũirĩtu ũrokire gũkũ Kenya wĩtagwo Neri aragũria nguo cia 30 gwakwa nguo ĩmwe nguo cia gũkoma ngũgĩ nguo cia 30 Ngai icio 30 rĩ 30 o mũthenya agakoma na ngũrani no nĩ atukani na ici gĩthĩrũkĩ nĩ kagira gĩgĩ cia fashion rĩu nĩ okĩna na ndĩrakena mũno wande na ici ingĩ cia mũndũ wĩtagwo Esther tũmwĩtaga team Iceland kũrĩa TikTok agũrĩte nguo ta cia 25 gwakwa 27 andũ acio ngaigua ngũcokeria Ngai ngatho toko mũndũ oka hau online akarara atendetie no nĩ ngenaga atĩ ona rĩrĩa twĩ haha na ngathimũ kau kuonaga kĩhũrũ ũcio nĩ nguo no nagĩra haha tondũ nĩ ngũmũkuire nguo na nathi na gũkũ Meru oka agĩra nguo yo haha nĩkĩ wambe ndambire kwĩhokeka na ngĩhokwo kũ nĩ kũigua mũndũ nĩ akwĩra atĩrĩrĩ eci ona kina Jerry Mresh eci thiĩ ũnjethere nguo cia mbeca ici thiĩ ũngĩrĩre kĩna ngahota kũgĩra na ngamatũmĩra andũ acio makoya kĩndũ gĩtagwo rifaro niĩ nduta wĩra maingĩ nduta na rifaro mũndũ akĩgĩa ũrenda nguo njega ĩyo yendagio nĩ tata eci ũrenda kĩna tata eci no ahote gũkũnengere kĩndũ kĩu at least gwakwa ũkanunga gĩtũngũrũ kuo ndona atĩrĩ tareke niĩ ndenderie tũkuo tũu nyendagia nguo icio cia fashion na nĩ nyendagia nguo cia gũkoma mũno icio cia gũkoma na ningĩ kwendagia tũkuo twega tondũ oko wenda see through oko wenda karĩa ũhutayo kanyoroku oko wenda katakundu ndĩ nacio gũtirĩ kĩndũ itarĩ siku niĩ nĩ ũrangenia nĩkĩ ũtarakĩgwĩta thuruarĩ nĩ ũrengi thuruarĩ panties he thuruarĩ ndĩrekire nayo hau challenge ora the prophet na thimũ ndingĩa kuonia ihana hama ti hama ihana volleyball nini neti ya volleyball rĩu andũ manjĩtĩtie mũno thuruarĩ ndirakĩmĩrehire ona itiararire ciothe magĩkua na no kaũndũ ũreka social media na tiga ũguo thuruarĩ yũrĩte marima ona nĩ handũ ũngĩhutia ũguo huti nyama ena marima mbere ena marima thutha yani hana neti ya volleyball marakĩnja ndĩmarehe ndĩramarehera na nĩ nyendagia na nĩ ngenagĩra Ngai tondũ ona gũka hau gaikara hau ngũgĩona kũingĩra online ũguo one mũndũ ngĩgũra kĩndũ online it is God ithe ti Ngai mũnene nĩnjo
atu customers ciakwa ciothe yani we ngwetete na we itagwetete feel appreciated ndi mwendete muno tondu tigane inywe ciangira guku Ndungate akomete thank you tuhe namba yaku ya thimu mundu ngenda gukwariria mundu ngenda gukinyira mundu ngenda kunjariria mundu ngenda kunginyira namba yakwa ya thimu ni 0725 839 200 0725 839 200 nduri wacenjia nĩ Mary Esther na mundu gikenda gukihikia ithe to akiona mbeo tukiaria ni uratigirwo ne ndatigitwo na riu horo ucio ndukiakiri murito na riu ni undu wa 1 2 3 hari ni undu wa 1 2 3 4 5 ri ndenda mundu takagwo macuru but I'm a good girl. You are a good girl, yes, of course. Na niwe Njira by the way onogera ndro moneka ta me drama ringi mewe ndo-ini mahoreraga ta kanyuini taru ni horeraga ga ukora bwago Ndungate uria mundu egukienda no ni ngenagira Ngai tondu ni kuri andu maremagwo ringi ni kunjika uru ni undu wa kuona ringi tadi mo strong kana tadi muruyu wa bara na ni ngiwa ndi muruyu wa bara in fact ndacirirwo 20th October amashujaa ringi tuika kiguya ndagitukia ndugika ati mere Facebook yaku ni ese wawiri TikTok ni ese wawiri niguo TikTok ni tata ese ona magendeka ese wawiri njitagwo tata ese the brand TikTok, Facebook ni esi wawiri, YouTube ni esi wawiri. Na ndina rwimbo rweru ku mathima watch. Mere uguo. Ndina rwimbo rweru muno hau. Wariki kuona thenema no rigera hau YouTube utige comment. Wone rwimbo ruu rweru atiriri. Waino Ngai we mu mathabu wekaga ithabu ria kurikitie na nduthikagiriria opinion cia andu a guku thi wenda kurathima rathima uria wethurira wenda guteithio gateithia na ndungiuria kiuria ni tha ciaku cianguire hari uhoti wa andu wanginyirie niguo ko gwaku kwa uthikire nigetha ndeithike onawe no guoko kwa Ngai gukuite no tha cia Ngai gukuite gagukinya hau ri. May God bless you and do you good. Thank you very much, asante sana, thank you. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno guku ni twika kindu gitagwo subscription kwina andu aria mendete the Murio family hena link twikagira mundu haha uguo na nduka ni wikite thini wa YouTube yaku andu aria makwendete thini no maikare magiguo support gathuru kindu gitagwo subscription ndikirite ni gwikira subscription if you are a member of the Murio family renda go subscribe hau uguo ikuhe option ati no korwo ringi ni uri donetaga $1 $2 $3 $4 month ejire me go support ministry. He ne daima unyonetie taru thaisi kwa muhiano wewe uraturira gikorwo wi hau uguo hena link tugwikira first comment hau uguo link iyo umirumire no subscribe na ndu acio ngira thini wa comment section area their members makoragwo na rangi ngurani ti rangi wa andu aya angi yes he kaijira YouTube ni horo ukirega tane uguo. Thank you very much, asante sana tondu wa gwitikira guka na maundu mothe ni mekwagirira wa mbere we are always happy ni ndu mwikite ni atiri no tora kwira gwatiriri ati Kristo ri ni akenaga muno kuona mundu mwe ahonokete uka kuri mwathani andu acio urahonokira me urahonokia kuri mwathani Ngai ndakaga gutarira wega wake amen no githie na wega. Thank you. Asante. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo waku ri na mbena gutuonia ni tukenaga muno hingo ciothe every time ira twagea na conversation enywe na niwega gutige na gukwira ati andu metagwo Fineland Properties Limited ara ni endia broti guthi guku bururi makwira ni marakwenderia broti ciendagio ni Fineland na makwendagiria kuria gwitagwo Kiharu kundu gukurite ti kundu gukurite kundu kwina barabara kundu kwina mai kundu kwina thitima maragucokeria ngatho ni tondu aramanyitani hamwe no thini wa Genesis phase 1 and phase 2 riu twina phase 3 itikira kuhura thimu nigetha ukorwo ukibangwo ni andu acio na gikono wagure Genesis phase 1 na phase 2 riu oke phase 3 ugire taitu ha mahendetwo keno uthie hau gorofa ya mbere room number 3 bigire taitu yaku nigetha maundu maku mothe makorwo marumbuitio na njira njega. Hura thimu 0768889923 nigetha maundu maku makorwo marumbuitio na njira njega. And finally ni wega ngurikene andu metagwo Marvel Hill Safaris marakwira ni ndere akuria gubanga thabari wi hau no wende guthi Mombasa no wende guthi Masai Mara no wende guthi Dubai kana kundu kuria guothe ungenda guthi Marvel Hill Safaris ni mabangagira thabari ni turaku introduce project njeru itagwo Msafiri Wallet ni kuga atire kona menya ni ugathi mweri we 8 no wambie kuriha oro kahora hindi we gikinya ati ni hingo ya guthiri wakoni urikitie kwibanga ni urihite to ubangira thabari yaku mugathie nau ukahuthira mode of transport iriku na twakainde gatare kunene maundu maku makwa marumbuitio itikira kuya namba eno nigetha ukorwo kihura thimu ani CEO wayo Mr Ian 0718 agubange wega na thabari yaku ikorwo ibangitwo na njira njega na maundu mothe ni mekwagirira. Thank you. Oh yes.
Yes, guko negwa Fine Rad Properties Limited. Hara turako introduce project jiretagwo Genesis Phase 2. Tugacokeria ngatho ara maranyitanire hamwe na ithuini wa Genesis Phase 1. Riu kirorera wone Genesis Phase 2 ni ukite. Turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. Kwina farafara, kwina mai na kwina thitima. Broti ici cieko. Broti ici ci mwena wa Kiharo guku kwa Mheshimiwa Ndendenyoro. Na ngoraga iwe kwa Mheshimiwa Ndendenyoro menye kwina fara, kwina mai ma kurima, kwina thitima ona kwina neighbors guku. We hau na itanya riaku ni ku invest. We hau na itanya riaku ni kwigera na ngundu. Fine Rad Properties Limited marakwa ni hinde riaku ria wigire Genesis Phase 2. Broti ni cia muigana wa 50 by 100 once again. Wenderio ciringi 650 650. Horathi muroreu 0768 88 9923. Tondu Fine Rad Properties Limited eno ni kambuni ya gukwenderia mugunda, gukunengera taito, mugunda mukuru, mugunda wi handu hega, onawe waikara wi mukenu. Thank you very much. Thank you murari wakwa ngoretwo gikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndakorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina mati na mati no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehere mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bombo ria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption ugu ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen makwa yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo consume thitima nyingi. Solution yaku ni heat pump ino. Riu guko tuka installation. Yes, tuka installation so ni hinde twakinya murigo ni guo cio Meyo kumirigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na nejwe ni tukugia na very good review ugu ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi ke iguru ni mathira 75% of his bill of her bill or his bill mai gwake mari korogo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uri gukiruta wira uyu murari wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekire ha tondu wari ni challenge na ni modern moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niro ni kindu very smart na gikarite na tugagikira professionally na umuthi marethamba na mai mahiu umuthi ugu ni kugatirire mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima ikorera thiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno. That is it. No dogi client ID arali na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem riu pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutire hindi ngiagatira horo wa mai haya Julia atiriri kiri kigwenda kurini atiriri riu mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba ino shower ciake ciothe sink ciake ciothe ginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce if you kidu harato da kuigwe ni ku reduce cost no ere bathi kwezi tondu mando magira ka message icio ingi no ndwari hoto gikira ino wi horu tugikira ndamiona no amiona ekondumira bill yake ya last month na mwisho wa mwezi akandumira nega shiana yes ugu ni kwa heat pump tadu institution ta thukuru mukawa yani large mathifitari mangiamba gukorwo matormenye besa nyingi muno ciko cikihuthika hari kindu gitagwo thitima na maigi na thitima nyingi huthikaga kuhiuhia mai
ugo ni kuga ni ati mathina macio ni moka mathirite mundu angenda mumwikire heat pump ungika atia kwa muhiano hena customer ungi tari guku thaici tuku mwena wa gwitagwo atia Mombasa road mundu ringi ungika atia nigetha guko mukimwikira heat pump no kwaya nigetha tumenye na showers cigana ciake nigetha tukimuguide accordingly tondu riu no toyo ekirite a very nice one at 200 ndrenda gutinda gikire ya 300 and this is more than sufficient for this client so tule shower ciaku ni cigana tukuhe bei tuke tu install na wana no ria tuwagie na challenge nyingi nginya kumuthondekera plumbing system yake korwo ijega tatuaga ithuĩ ni ithuĩ twenda gukorwo tuki install the heat pump nigetha ndukana twire ndiraruta wira ingi challenge especially ingi challenge ongithi na bena kumihũthĩra ni ngwiraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair yes mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthe methamba na mai mane megwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio yes it is as easy as we are explaining yes thank you very much take advantage of the season or take advantage you already mutu mereka undu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare me kuhota methambe naguo ni ta mundu mwe angingira shawe imwe ethambe nayo yes so takwero shawa ici cio the still huthikage riu mwaki uria mari huthagira no shawe imwe mara na shawa inya yes ucio mwaki ucio ni save mwaki besa icio thiu geke undu ngina cio thank you so much Martin arani na Martin ni mwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa thank you very much thank you twena CEO wa Marvel Hills thini wa gikaro iki Mr. ni horo waku ndi mwega biu ndeo ndiragithamire mweri wa mugwanja roka mweri wa kanana kwina heho muno na riu tari ithuĩ andu aria tutagikora andu aria singuru how do you survive ni turona thina muno no nekaga atiri ngutare mundu netha kibuyu gekira mai ukarara ukinyitite uguo koguo ndahota guteithika no hota guteithika na hena nyamu hena bag ingi cirakorwo ciho gikorwo gi plastic no wikire mai mahiu rare uguo riu thina ni ati ukimonyoke ukarara wina rugari na ni gukire chips fuga ni ona maria ni mahoragia mwaki ethiere haria ni ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja otoria muwi njitagwo Ian Muciri na ni nie murugamiri munene wa kambuni ya Marvel Hills Safaris na ningwenda nguririkania we wi hau na ni kwenda guceria family yaku kana mwendwa waku maybe your wife kana maybe your sister kana your boyfriend kana your girlfriend anywhere tariu thaici kwina the Great Wild Beast Migration kuria Masai Mara and it is a very good time to go and watch in fact andu aria othe tutwarite Masai Mara gitirifu-ini giki gutiri andu magite kuona Wild Beast Migration they have been very lucky koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthii kwirorera Wild Beast Migration kuria tuhurire thimu namba 0718840063 na ni tugubangira oho ni turatwara andu other places maybe if you want to go to Dubai kana ni ukwenda guthii kundu ta Singapore mabururi manaja ta Zanzibar Cape Town koguothe koguo hit us up and we are going to plan all that for you hit us up ne kuga muhurire thimu namba yaku ni 0718 840 063 nigetha mundu akure nigetha mubangire thabari na ngoretwo ngimerohori kindu gitagwo musafiri wallet mundu ambie kurihora karora kahora taru Christmas andu ni meguthi mambie kurihora kahora manje kuriha tene in fact yona challenge ire nene andu makoragwo nayo tariu
during those tariu August holiday na December holidays tariu August holiday no andu ni marari na challenge nene muno especially andu marenda guthie Mombatha tando tariu mugithi ni urabukitwo muno no gakora nginya ndege rimwe ni iraga no riu ungikorwo wi hau na ni urenda guthie December anjia kubuku thaa ici niguo ukagia slot tene eni ni sawa. Thank you very much, asante sana. Thank you. Mavo Safaris no mabangagira thabari yaku maundu maku makwa makirubitio na njira njega. Thank you.